Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũikaranĩtie na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩtugo na mũikarĩre wa mwanake Mũgĩkũyũ. Hihi kana nĩ wanyita atĩ mwanake Mũgĩkũyũ kĩrĩa akoragwo nakĩo kĩnene mũno nĩ ũthingu wake? Ĩni, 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 na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, Ũthingu. Ngiri ĩrĩa ya baba rĩ, mwanake nayo, mwanake nĩ abatiĩ kũheo ngiri ĩtarĩ njeherie ndururu angĩkorwo we ti ngiri, tondũ mũthuri ti njerũ wa Nyaga. Tũgwete ũguo tondũ kũu nĩkuo erekeire, no nĩ mwanake kuma Kĩrĩnyaga kĩa Ndegwa na no ũrĩgĩa mũndũ. Aĩ. Okay, na Kamau wa Kĩrigi kuma kũrĩa mwaki wa Kĩabondi thĩinĩ wa Ramati. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgo, ũthamaki, ũtonga, ũrathi na ũcamba. Tũkĩtiri ha, reke twarĩrie mwanake ũratwĩrorera, mwanake ũkoretwo we mũgoio nĩ akoretwo agĩcinwo mũno kũu twakĩrwo. Atĩraguha na mĩhũri. Mwanake ũtangĩthiĩ, mwanake ũtangĩgerera matimũ-inĩ maya, yeah? Mwanake ũthingu wake, ũcamba wake nĩ kwairigũrirwo, nĩ athire agĩka maũndũ akeirigũrĩra atĩ we nĩwe athamanagia ũguo na dasta kĩrabu gĩkĩhingũrwo gĩthambio. Ta mwarĩrie. Wa mbere nyambe njuge atĩ mũirigo ũyũ twairigũrire, tondũ nĩ ithuĩ twairigũrire, no nginya tũngĩairigũrire nĩgetha tũgacoka tũirige. Njuge nyũmba ya gũcokia rũirigo rũrũ na mũirigo ũyũ nĩ ndĩku rĩu, nĩ ndĩku na njĩra ĩrĩkũ, Njenga? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ithuĩ tũrauga ũrĩa maithe maitũ mekaga nĩguo tũreka twĩ hamwe. Na koguo nĩ tondũ nĩ ndĩramenya wega mũno Gĩkũyũ-inĩ thĩna ũcio nĩguo twĩ naguo. Thĩna witũ ti ũteti, thĩna witũ ti ũtonga, thĩna witũ nĩ reri ya Ngai. Nĩ twaumire. Nĩ twaumire, na rĩu nyũmba ĩrĩa ĩngĩmacokia kana ĩngĩtũcokia kũrĩa tũbatiĩ kũgera rĩ, nĩgetha tũhote kwĩyeherania na gĩkuũ gĩkĩ ũrathiĩ ũgatheca no ndũramenya rĩ, ĩ tondũ ũmũthĩ mwanake nĩ aroka akaingĩra college kana agathiĩ university, no ũgakora na mwathuri angĩ nĩ tondũ rĩu nĩ matuĩkire amwe a kwendia rũhiũ rũrũ rwerũ rĩ, magakorwo nĩ marathiĩ na airĩtu amwe acio, ĩtiguo? Nake mwanake agoka akeitũrũrĩra ho, mũgathira bamĩrĩ ng'ima, ĩtiguo? Rĩu nĩ ta ũmũthĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ ũmũthĩ airĩtu atĩ rika rĩakwa mũreciria inyuĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na thoguo atĩ rĩu we nĩ kũmenya wamenya mũno. Tareke ngwĩre, we angĩkorwo nĩ ũgũkinyia mĩaka 40, no Ngai, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũthire watuĩka we nĩ ũrenda gũtua thoguo nĩwe mũthuri guo rĩ. Sponsor. Sponsor. Na tondũ we nĩ mbeca ciake ũrenda rĩ, ciaku ũgacaria rĩ, we nawe mwanake rĩ, tondũ nĩ ũrenda gũtua atĩ rĩu we nĩwe gathenge, ĩ atĩ ũkĩrĩ na mwĩrĩ mũrũngarũ, ũkĩrĩ na mwĩrĩ mũrũngarũ, na rĩu ũrathiĩ kũrĩa andũ arĩa maumire kũrĩa maumire. Ĩ nĩ ũĩ, Njenga, nĩ kũrĩ andũ angĩ arĩa ũiguaga mathiaga makanyita ngũkũ, agacoka akagera akoinange, agatiga atiga maũndũ make hau, nawe ũgoka. Ũkoya. Ĩĩ, ũgĩtuaga ũrĩa ũhiũhĩtie mĩtĩ. Twĩ hamwe? Ĩĩ, na andũ ũrona andũ anene mena Range Rover makĩrũgamia ngari hau. Atĩ njamio ciaku no. Ĩĩ, atĩ rĩu we rĩu we rĩu we nĩwe ugaga kuga kũ ũkũrĩkia kuga ũguo ũgĩikũrũka Thika Road no ũgũthiĩ. Nĩ ũiguĩte anake marĩ university, wĩra wao nĩ wa kũnyua supplement, gũthiĩ gym na gũthiĩ kũrĩa atumia acio wagweta a rika rĩa nyina. Ũraigua ũhoro ũcio? Ĩni, no ndĩrenda kũmoria atĩrĩrĩ, nĩ ũrathiĩ gym na ũkanyua supplement icio nĩgetha wongerere Maraikia gũkũ ta huko. Ĩ, ũgĩe na icoka. Nĩ ũndũ. Ĩretwo six pack kaĩtagwo Ĩ, atĩa? Nĩ six pack. Okay. Ĩ, ona angĩ nĩ maragĩa 12 pack. Ĩ, ũgakora nginya haha ngingo. Atĩ ngingo ĩtonyete na thĩinĩ. Ĩĩ, ĩtonyete na thĩinĩ. Kumbe nawe hana ũguo. Ũkarigwo nĩ kwarathiĩ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Ahana bullet. Ti njani ũragĩthondeka iyo ihana cia Maathai. Cithondeke, no cinyorothe biũ, no ũmenye warĩkia ũguo ũrathiĩ gwĩka, ũkĩrĩkia we na ngomi cianyu mwĩ haha kwa haha. Ĩ njohi ĩno tũrona? Njohi rĩ, njohi ndĩrĩ na mbara. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩhonia kĩa njohi na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ noyo ũcio nĩguo ũndũ wa mbere tũrenda gwĩka, tondũ nĩ ũkũgwetete ũteti handũ. Ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo arĩa maratongorio matirĩ na hinya, ndũngiuga wĩ mũthamaki. Twĩ hamwe? Ndũngiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratongoria arĩu 4,000,000, ona mangĩgũthura othe na nĩ arĩu, gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ, tondũ mũico mũico no mũriuga bũrũri nĩ wahara. Tũrakĩrio witũ nĩ waharire. Ũgũkĩhara angĩkorwo njohi tũranyua mũthemba ũyũ, handũ ha mwanake akorwo mũciĩ, akorwo na ng'ombe ciake igĩrĩ, ĩ angĩkorwo ndakĩrĩ thukuru na ndakĩrĩ wĩra ũngĩ araruta, angĩkorwo mwanake ũyũ handũ ha gwĩciria, angĩ marauma mũciĩ magoka Nairobi ihenya na agatiga kwao mũciĩ mũgũnda wa ĩka 10, ĩtiguo? O rĩrĩa ũngĩcaririe ng'ombe igĩrĩ hau wĩke atĩa? No nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, njohi ĩno nĩgetha tũtuĩke nĩ tũkũmĩnina, mũndũ ũgwĩtwo Njenga-rĩ, nĩ twagwetire haha mũthenya ũngĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, njohi ĩrĩa ĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ, ndĩkũninwo na gũita njohi. Tũgũita njohi na rũciũ twathiĩ ĩkarugwo rĩngĩ, tondũ mũng'aro ndũgũthira. Kĩũria nĩ gĩkĩ, mwanake hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa atuĩka nĩ arua, he kĩndũ twetaga kũrua ũmũ. Kũrua ũmũ nĩ atĩa? Kũrua ũmũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wathiĩ warĩkĩrio ũrĩa gũkũbatiĩ gũthiĩ na mbere, igongona nĩ rĩekwo, ĩtiguo? No nawe no nginya ũrue ũmũ. Ũrue ũmũ atĩrĩrĩ, ũmenye njohi rĩ, njohi ti maĩ. No we nawe rĩ, tondũ nĩ tũrauga njohi ti maĩ, ũcoke ũririkane hena thĩna ũmwe twĩnaguo ũmũthĩ. Ũrakora nginya mwanake nĩgetha atuĩke nĩ egũthiĩ kũrua, ĩtiguo, arathiĩ gũtwarwo akarue nĩ nyina, ĩtiguo? Atwarwo akarue nĩ nyina rĩ, o nyina ũyũ rĩ, no take mũmũtiri. Ũgakoraga mwanake ũyũ marathiĩ magetanĩrĩra na nyina, agathondekwo njuĩrĩ na nja akarĩkĩrio ciake agathondekwo. Rĩu ũyũ mwanake rĩ, nĩrĩa akamenya we nĩ mũndũrũme? Tondũ mũndũrũme ti rĩtwa, mũndũrũme nĩ gwĩka. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ũthingu no nginya ũcoke gĩkũyũ-inĩ. Nĩkĩ? Nĩgetha wa mbere mũndũ ũrĩa wothe wĩciragia kĩndũ kĩrĩa ageka kĩnene nĩ kwenderia gĩkũyũ guoya, athiĩ agacarie kũndũ kũngĩ gwa kwendia. Wa kerĩ, amaitũ no nginya tũtigĩrĩre nĩ mamenya atĩ o kũrĩa arĩ nĩ mũgitĩre. Arĩa maitũ no nginya makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ we wona mũirĩtu bara, mũirĩtu ũcio wona, ũgakorwo ũkĩmenya nĩ ta mwarĩ wa nyũkwa. No ndũngĩnjĩra atĩ tũikare gũkũ ĩ tũkĩaria ũhoro wa civilization, no civilization ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ, yothe ĩratũtwara irima. Koguo na njĩra nguhĩ, nyũmba ya mũgĩkũyũ ĩrĩa yatũragia reri ĩrĩa yagĩrĩire nĩ njoku, na nĩyo ndundu ya anake na airĩtu a gĩkũyũ. Ũkai, nĩ tondũ haha tũgũka gũcira atĩrĩrĩ, we mathĩna marĩa wĩ namo rĩ, nĩ ũndũ mamaguo nĩ arabatara ũndũ mũna, nĩ ũgũka twaranĩrie, twĩyũrie atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ ũrauga kwanyu rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo gũgĩkĩka ũndũ mũna na mũna rĩ, tũkwaranĩria, nĩ tondũ mathĩna maya mothe me meciria-inĩ. Muonekanaga kũ? Ithuĩ, ithuĩ tuonekanaga Nairobi. Nairobi ona wega nĩ ũthiĩ Facebook. Facebook. Ũngĩthiĩ Facebook account yanyu ya Kikuyu Council of Youth, ndundu ya anake na airĩtu a Gĩkũyũ, ũka hau twaranĩrie, tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩtĩkĩra gũikara thĩ, ĩ tũikarĩre njũng'wa, na rĩu twĩna mũnyaka mũnene mũno, nĩ tondũ twĩna athuri maratwĩra atĩrĩrĩ, gerai haha, haha mũtikagere. Asante. Nĩ tũgũcoka hau ũtwĩrĩre mbere wega harĩa tũkũmũkora. Sami wa Samtech kũrĩa Nakuru akauga Nakuru Pipeline tũrĩ hamwe, na ũnjũrĩrie kana mũndũ no arutĩre mũkambũri ya mĩruru. Nĩ wega. Tanathiĩ hau he Sami, njuge nĩ wega tumenye atĩ Gĩkũyũ kiugaga mũrĩria ndũrĩagwo nĩ njong'i. Mũrĩria ndũrĩagwo nĩ njong'i. Na nĩ tũiga mũrĩria gĩthitũ kĩu gĩa kwenda gũkoragwo we nĩwe koigi, we nĩwe kĩũmbani, we nĩwe ũrahota, ĩ we kĩu nĩkĩo ũrendia. Ndũrĩagwo nĩ njong'i. Koguo ũguo ũreyona rĩ, menya we nĩwe wĩ mũrĩria-inĩ biũ angĩkorwo nĩguo ũreka. Na mũndũ eyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ hena mũrimũ ũraruta he mũtumia kana he mũndũrũme ũngĩ ũgatwara he mũndũrũme ũngĩ kana mũtumia ũngĩ? Nĩ tondũ kĩgongona kĩrĩa rĩ, kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo gĩa ũthingu rĩ, ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo. No ũigue mũndũ waria ũhoro wa gũtheca gĩkuũ, mũndũ arigwo nginya nĩ atĩa ũroiga. No ũkorwo nĩ mũkingo, ĩ nĩ mũrimũ ta mũkingo, kana nĩ mũrimũ ũngĩ, kana ona tiga mũrimũ ĩ, hinya ũcio waku ũrananga nĩ ũbatarainie handũ hangĩ, nĩ ũkagũthwo gĩcamio gĩa kwaga ciana. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũbataire hinya ũcio, ndũgakorwo ho hinya ũcio. Na gĩkũyũ kĩoigaga na kiugaga, tondũ ti kĩoigaga, nĩ tũbatiĩ kũmenya gĩkũyũ kĩrĩ o kuo, nĩ Kĩrĩ o kuo. Ithuĩ no ithuĩ tũrĩte atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ, ũrĩa ũgwĩka wĩ mũnini kĩu nĩkĩo ũkagetha. We mũtumia kana mũthuri wĩna mwanake wĩ kĩhũngũyũ, ũkamenya kĩu nĩkĩo warerire. Njerũ nĩ oiga wega, oiga atĩ we wĩ mũtumia ũroya mwana ũgathiĩ nake saruni, mwana wa kahĩĩ, mwĩ supermarket nake ũtindĩkĩte gaturori, nĩwe ũrera baba oya kĩna, rĩu nĩkĩ ũreka? Mwana ũcio agatuĩka kĩ? Agatuĩka kĩ? Rĩu no nginya tũcoke hau ĩ tũrore atĩ ũkĩrera mwana ũkamenya ũrarera rũciũ rwaku, na rĩu nĩguo ũkarĩa. Kĩũria kĩu kĩa mũthuri kũhatĩra mũka mĩruru, no wega tũtarĩrie atĩ mĩruru nĩ kĩ. Mĩruru nĩ hĩndĩ ĩno kĩgongona gĩa nyũkwa gĩa thaha, we wĩ mũirĩtu, atĩ gĩa thaha gĩgũthahũrwo nũ? Kĩgongona gĩkĩ nĩ thoguo. Nĩ wega kuga ũguo atĩ mbũri ĩyo ĩbatiĩ kũrutwo nĩ thoguo, we mũirĩtu wagĩa ihu rĩa riko, ĩkũrutwo nĩ thoguo nĩgetha athahũre mũciĩ wake, mũka ndagathahĩre kũu. Athahũra mũciĩ rĩ, we ũngĩkahika, mbũri ĩyo nĩ ĩgacokio. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, ti weterere nginya rĩrĩa ũkahika atĩ nĩgetha mũthuri waku oke ahate mĩruru. Aca, hĩndĩ ĩyo waciarĩra riko, nyũmba ĩyo ya nyũkwa ĩbatiĩ gũthahũrwo nĩ thoguo, tondũ nĩwe mũruti wa magongona kũu, ahate mĩruru ĩyo yaku, athahũre mũka. Mũirĩtu ũyũ angĩkahika rĩ, mbũri ĩyo nĩ agacokerio. Ĩndĩ ũngĩkinyĩra kũhika, tondũ gĩkũyũ nakĩo nĩ gĩakĩũrire mũno, ũngĩkinyĩra kũhika na ndũrĩ wahatĩrwo mĩruru rĩ, ndũrĩ wahatĩrwo mĩruru na nĩ ũkinyĩire kũhika rĩ, mũthuri waku ndangĩgĩkuoya mwanjie kĩgongona nake kĩa kĩhiko mũteheretie thahu warĩho. Koguo we mũthuri nĩwe, angĩkorwo nĩwe wĩna ũhoti, na tiga wĩna ũhoti, ndwĩhota gwaka kĩhiko gĩaku igũrũ rĩa thahu. Koguo mũthuri ũcio no ahate mĩruru, no ekuoya mbũri, mbũri ĩyo nĩ ndũrũme, gatũrũme kanini gatarĩ kakũre, gatwarwo kũrĩa kwa mũirĩtu. We na mũirĩtu ũyũ na ciana iria maciarĩte matingĩrĩa nyama irĩkũ. Koguo na igongona rĩu rĩgĩkwo matirĩ kũ mũciĩ Matirĩ ũrĩkũ kũu. Matirĩ kũu. Ka mwaro. Ĩĩ, koguo mwanake ũyũ nĩ egwĩka ũguo, no mbũri ĩyo ya atwara, na ona korwo nĩ kwahatĩtwo, no angĩoya mbũri ĩyo athahũre mũciĩ ũrĩa, arĩhe thirĩ mbũri ĩrĩa yarutĩtwo. Kĩũria kĩu nĩ gĩacoka. Njuge atĩ kĩgongona gĩa ũthingu, ũkĩiga ũthingu wa mwanake, ũraharĩria ngamini ya rũciũ. Ĩyo aragweta. Ngamini nĩ mũthuri ũrĩa tũrenda na harĩa thutha. Harĩa mũico-inĩ. Nĩ tondũ rĩu twa ũyũ nĩ mwanake arũgama na ũthingu, aingĩra kĩhiko-inĩ ena ũthingu, kĩhiko kĩgongona kĩa Ngai, akona kĩgongona kĩu rĩ, mũthuri ũcio agakorwo e ngamini. Ĩ nake mũtumia wake? Mũtumia wake ũrĩa tũrerire mũirĩtu, twamũrera na ũthingu, twamũrera na ũthingu na ũngai, anjia kĩhiko kĩgongona kĩa Ngai, nake akĩrĩkia mũndũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ngatha. Koguo tũretha Ũgatha mwena ũrĩa na tũgetha ũngamini. Ĩno ngatha nĩwe rĩrengerwo kĩande. Nĩ mũrengere akĩhika rĩ, akĩingĩra nĩ mũrengere, nĩ mũrĩkĩrie maũndũ mothe ma ũgũrani. Oka mwena ũyũ ũngĩ atuĩka, tuoigire mũthuri aingĩra gĩkĩro kĩu rĩ, atuĩkaga kĩambi kĩogotho, nake mwena ũyũ ũngĩ mũtumia agatuĩka rĩu nĩwe ũnyitĩrĩire kĩgongona kĩrĩkũ. Koguo ona magĩthiĩ hanini ũguo, ũyũ ũgũtuĩka kĩgotho anyitĩrĩirwo nĩ mũtumia wake, kĩgongona gĩkarũgama, magongona marekwo ũguo. Koguo twambe tũmenye atĩ tũroima haha tũgĩire kahĩ, atĩ thundo ya kahĩ ti ya mũrigono. Kahĩ gaka rĩ, twarongoreria ti mũrigono, nĩ gagaciara mĩahũ mĩingĩ, thundo ingĩ nyingĩ, aruwe. Gagathundũka. Gagathundũka, marue matuĩke anake mena ũthingu, kĩgongona gĩa ũthingu, nĩgetha maingĩre kĩhiko-inĩ na ũthingu. Maingĩra kĩhiko-inĩ na ũthingu, tukorwo na ũgatha na ũngamini. Tũrĩkĩrie hau, na Friday ĩno ĩngĩ ĩgũka twarĩrĩrie mĩtugo na mĩikarĩre ya mũthuri Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ. Tuma na Njerũ wa Nyaga, twacokia ngatho twĩna mwĩhoko nĩ mũkũrora maũndũ merĩ ũhoro wĩgiĩ njohi mũno, njohi njohi mũno, ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩkwĩra. Na ngũgwĩta gwitũ Kabete. Nĩ thayũ. No nginyagia tũke twarĩrie anake kũu, wauga atĩ mũndũ ũngĩenda kũmuona amũkore Facebook page yanyu ĩtagwo atĩa? Nĩ ateng'ere ngurubu ĩtagwo Kikuyu Council of Youth, ndundu ya anake na airĩtu Agĩkũyũ. Ithuĩ twĩtĩkĩtie no nginya twĩtheme na mũgiro, thahu na kĩrumi, na tũrĩhe mathirĩ ma ngomi tondũ nĩmo maratũrĩa. Thayũ. Asante. Ningĩ tuma na mũthuri ti Kamau wa Kĩrigi kuma Aramati, mũthenya ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũikarĩre wa mwanake Mũgĩkũyũ. Na Kamau wa Kirigi no ũmũkore onake thĩinĩ wa Facebook areĩta ũguo. Ĩ, Kamau wa- Kamau wa Kirigi. Magithio nĩ Kĩrothia wa Mwangi. Oh. Nĩ Atĩ? mũĩ Kĩrothia wa Mwangi ũrĩa warĩ wa Transition Authority, na nĩ macemanagia handũ haha, ngwĩciria handũ Homeland hau, nao o marĩ o ũhoro wĩgiĩ kwĩmatha na kwĩyetha na kwĩmenya harĩa tũrĩ. Asante sana. Nĩ tũrĩũria atĩrĩrĩ, ũtongoria naguo ũngĩhandwo nja wa maũndũ macio ma mũirigo rĩ, rũrĩrĩ rĩ nĩ gũthira rũthiraga, nĩ hatigaraga mũirigo kana gũthiaga atĩa? Njĩra ĩthiaga ĩkora. Twĩha nĩkĩo tũgakorwo tũkĩũria gĩkĩo mũthenya wa Friday. Tũgũthiĩ o ũguo tũkĩaragĩrĩria maũndũ maya, tũkĩarĩrĩrie mĩtugo na mĩikarĩre ya mũthuri Mũgĩkũyũ, nĩguo tũkarĩria mũthenya wa Friday, na no tũkwaria ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre ya mũtumia Mũgĩkũyũ, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ningĩ rĩ, tũcoke twarĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo ũgũrani, ũgũrani, na twauma hau rĩ, nĩ tũkarĩrĩria kĩhiko. Kĩhiko nĩ kĩĩ? Na no tũkoria, nĩ njũĩ mĩrĩ nĩ waratũingata, nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo harambĩ tũrona cia rũracio, harambĩ kamĩtĩ igathondekwo, kamĩtĩ 10, WhatsApp group, ũgacoka ũgagĩthiĩ na amwe nao maragũtwara rĩ, no meheretie ngiri ya baba. Katũrĩkĩrie hau, nĩ ndona andũ maingĩrĩte kũingĩra thĩinĩ wa Facebook, nĩ marenda kũmenya makĩria. No tũmere atĩrĩrĩ, ndeto iria mũkũhe athuri, mũtikamahe cia gũtahĩrĩra. Macio tũraria nĩmo gĩatũma tũheane thĩinĩ wa Facebook page. Asante sana. Tũrĩkĩrie hau, tukauga mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.